ndang'ang'anĩte gũthoma tũgĩka KCPE ndaugaga nĩ ngũgĩa magana 2 kwambata. Julius Muturi ni ũmwe gatagatĩ ka makiri ma arutwo arĩa mekire kigeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku. Matanya make marĩ gwĩka wega na kwĩgwatĩra mweke wa gũtwarithia na mbere mathomo make, no rĩrĩa maumĩrĩra maumire ngoro yake ĩgĩcoka na thĩ kuona ti ta ũrĩa atanyĩte. Niĩ ndarutĩte ona ni hope nginya ngĩra mami no ndĩite na ngathi ngĩra nginya cũcũ akĩnjĩra maxi hau nĩ ma maxi ciaku citingĩkũiganĩra icio citingĩkuonera cukuru. Kĩũria kĩnene kĩarĩ ũrĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre, agĩtũtarĩria atĩ aiguire ta kĩyo gĩake kĩa mĩaka mĩingĩ kĩorĩra thĩ. Maxi ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ciaumĩrire na niĩ citiangenirie onani, ndonire for all those years no gũtirĩ kĩndũ ndekaga cukuru. Thutha wa gũcaria thukuru hatarĩ na umithio, akiunanĩra njung'wa na andũ a nyũmba yake na gũkinyanĩria matua ma kũmũteithĩrĩria egwatĩre kothi ya makanika. Itua ritũ kũringana na marks ciake, nĩ mwanake wendete gũthoma, no rĩu marks ciake itingĩramwĩtĩkĩririe gũthiĩ na mbere ũndũ ndahĩtũkĩte. No rĩu we nĩ arĩ na option ĩngĩ ya gwĩtĩkĩra atĩ no oke gũkũ Juakari-inĩ arute wĩra ũrĩa wĩho. Nawe aradecide no ende kothi ya mechanic na nĩyo rĩu tũramũbundithia. Arata a Muturi makiumagara kuingira mathukuru matiganĩte, rũgendo rwake rũkuoya mwerekera mwerũ, no wa bata makiria nĩ atĩ nĩarĩkĩtie kwĩĩtĩkĩra thutha wa arĩa maikaranagia kũmuonia ũyũ tiguo mũico. Ndiarumirwo kana kwĩrwo atĩ kana kwĩrwo ndĩ mũkĩgu kana kĩ, nĩ ndeiywo o Ngai ombire mũndũ na ũgĩ wake. Nĩ twaranĩirie na mwaniki wa ngũgĩ ũrĩa ũrathomithia Muturi, ũrĩa ũratwĩra atĩ o mwaka nĩ amũkagĩra gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa magũaga kigeranio. Gĩthomo tiho mũico. Nĩona mwana oka anjĩra nĩ aragũire kigerio na nĩ aragũire ũndũ atangĩhota gũthiĩ na mbere. Ndĩmwĩraga gĩthomo nyonaga tarĩ part ya course na nĩ wagwa course iyo rĩu ũkawambĩrĩria course ĩngĩ. Na in fact nĩ nyonaga matiremagwo. Kũringana na mwaniki, ũhoti wa arutwo ndũiganaine, no gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa megwatĩra ũgĩ nĩguo mahote kwĩguna mũtũrĩre-inĩ. Tingĩ mũno maremagwo. Aca, tondũ maingĩ ona angeremwo nĩ kũgweta kĩndũ kĩu na gĩthũngũ nĩ arakĩmenya. Ta Muturi, kũrĩ arutwo angĩ matarĩ maramenya mwerekera wa mũtũrĩre wao thutha wa kugua kigeranio. Muturi akĩũria aciari ao kũmetĩkĩra kuona harĩ ũrĩa mangĩka wega makiria. Tiga kũlose hope, no thiĩ ũcari kawĩra hau bara, ona no ũrĩmie mũndũ akũnengere kĩndũ, kana no thiĩ kothi yothe, kothi no wĩra tu. Nĩma mieke ndĩiganaine na nĩkĩo rĩrĩa arutwo amwe maronire gwa gũthiĩ secondary amwe nao matinona. No ma nĩ atĩ haha tiho mũico, nĩ amu kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩka gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yagacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Wangigĩ, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.